Wĩ mwega muthikiriria na mwiroreri wa Miaki na Mĩmbi TV, ngwiraga haha niho muciĩ wĩigue wĩ muciĩ thutha wa mũini ũĩkaine ta Justina syokau kana Madam 2020 he video yake irekereirio nenda-inĩ kuga atĩ muthuriwe yani ũrĩa ararĩ mũhikie billionaire fulani rũcinĩ rwa mũthĩ magĩthiĩ vacation atuĩka wa kũrũgwo o rĩrĩa tũĩ kana augĩte ararĩ na ihu rĩake. Rĩu andũ nĩmakĩmũkĩrĩire na ũru mũingĩ mũno. O nĩ araugĩte ndakũrekereria rwĩmbo rũrĩa akoragwo akĩrekereria o mũico wa mwaka ũgĩthirĩra. Toyo mwaka ũgĩthira nĩekagia rwĩmbo rwa 2020, 2021, 2022, 2023 no araugĩte ndakũrekia 2024. Ũguo andũ nĩmakĩagĩire rĩciria rĩngĩ mona kana arenda agĩigue ta athondeke rĩtwa nĩguo akĩrekia rwĩmbo tũgĩtuĩke rwa gũthiĩ. Andũ nĩmakĩmũcanũkĩte mũno. Nĩnyonire comment igĩrĩ ithatũ ũguo no ngũthomere wĩigue andũ marakara mao tondũ nĩmakĩmũmenyerete na vituko ciake. Hena ũngĩ aretwo Justina arauga atĩrĩrĩ, you need help honestly, what's with all attention seeking. Akĩigua ũngĩramwĩra nĩ attention seeking, yani attention arenda ya andũ. Ũngeretwo haha moya arauga atĩrĩrĩ, una act halafu una tag gossip pages. Maũndũ mahĩtia marĩa agĩtuĩkire wa gwĩka. Anokorwo nĩ kĩndũ gĩtagwo kiki no gwĩka ũndũ nĩguo warĩrĩrio nĩ andũ. Ndũbatiĩ gũtag, yani nĩ ũkwĩyendia mũno. Gũtag gossip club ta Nairobi gossip nĩ gũtuĩka wa kwĩyendia. Kwĩna Irene aramwĩra atĩrĩrĩ, nĩtwakuonie we, yani arĩte gĩkamba kamwe tũkũmenyerete we. Yani andũ mamũmenyete mũno. Agĩũkire na ũndũ ũngĩ mwerũ. Hena ũngeretwo Brenda amwĩra atĩrĩrĩ, Paul you will get another one. Billionaire nakĩruta ko thaa ici ũngĩ. No mawoni ma andũ. Ngũthomere wa mũico haha arauga atĩrĩrĩ, oĩkaine ta Otieno amwĩra atĩrĩ, una force content kwa nini sasa? Yani Justina andũ nĩmamũmenyerete. Abatiĩ acenjie mbinu yake ya gwĩka ũndũ nĩguo andũ makĩone kaũndũ kerũ kangiuma harĩa. Kwĩna ũngeretwo Alex arauga atĩrĩrĩ, your level of crowd chasing is on a whole another level. Yani agĩtuĩka mũndũ nĩ agũthiĩ barabara akĩrĩraga eroreirwo nĩ andũ. Nĩ kuonania hatirĩ ũndũ atangĩka nĩguo andũ mamwarĩrĩrie. Hena ũngeretwo Masĩ aramwĩra atĩrĩrĩ, hii najua ni wimbo ya 2024 na nilikuwa nimewaona. Justina ndangĩaga kũrekia rwĩmbo tondũ wa mbere content ya 2020 kana 20 something nĩyo amũrutire. Ũngĩkĩaga atĩa kũruta kĩndũ kĩrĩa kĩratũma ũrĩe kana kĩrĩa wendetwo nĩ andũ nakĩo, tũkiuge atĩa na twetereire rwĩmbo rũu rwa 2024 rũrĩa rũngiuma wiki igĩthirĩrĩkĩra either Friday kana Saturday rwĩmbo rũkorwo rwĩoni. Tũkiuge atĩa ithuĩ nĩtwaumagara.